Gatheti ya thirikari ya tariki 19 mweri uyu niyo iheanite mogaruruku maria matafanitio ni President William Ruto thiini wa honge itiganite cia thirikari. President akionekana guthie na mbere na gukindira uge wake thirikari-ini no njeru. Abdi Bare Duale riu niwe wamuritwo arita muikariri giti wa ruhonge rwa utabia wa thitima KENTRACO kwa ihinda ria miaka 3 akioya giti kiria kiraikaraiirwo ni Brigadier retired David Azangu Gaira. Nayo bodi ya dawa riu iritongoragio ni Dr. Charles Githinji kwa ihinda o riu ria miaka 3 akioya ithenya ria Dr. James Mandere. Age aria macaguritwo ni Sophie Nekoye Waliula uria ugutungata ta muikariri giti thiini wa bodi ya mbeũ njithi, Fatma Bakari akiamurwo ta muikariri giti wa kigina kia mbeũ njithi, Philip Mung'ong'oni uria ugutuika muikariri giti wa kamiti ya gutara honge cia thirikari, guku nake Suram Ipato Korema akioerera utongoria wa bodi ya kurua na ugimarithia wa airetu. Thiini wa bodi ya KPA, President kugerera minister wa ukui Kipchumba Murkomen ni amurite ameba 5 eru aria ni Musa Osman, Emmanuel Kibet, Caroline Njoki wa Maina, Consolata Lusweti na Lucas Maitha. Aya makioya mathenya ma Lydia Yatar, Stephen Gishohi, Conrad Thope, Farida Abdalla na Kasim Ali aria kadarathi ciao ininirwo. Muthiaine wa mwaka muthiru, President ni atafanirie mogaruruku mangi thiini wa bodi itiganite, na kiumia githiru minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u ni arugamirie kadarathi cia meba 5 a bodi ya ruhonge rwa ungania wa magoti KRA na kiamura andu angi a kuihuria mathenya macio. Riu athomi a maundu ma kiuteti makiuga ati President arathia gikindiraga wathani wake honge-ini ciothe na njira ya kugathika andu aria mangihota kumuteithiriria gukinyaniria kioneki giake. Makiuga ati President akinyete nginyo-ini cia President Moi wa Kibaki uria watafanirie mogaruruku ta maya mwaka wa 2002 na President Uhuru Kenyatta uria onake wacenjirie arugamiriria honge itiganite mwaka wa 2013. Bururi wa Kenya uri na honge citanyihire 247 na hari icio 46 ni cia kiwonjoria na 201 cikahuthika hari motungata mangi maria matari ma guthondeka baita, na President arahuthira mieke thiini wa honge ici gucokia guoko kuri magana maingi ma andu aria marugamire nake hindi ya uteti wa githurano kinene kia mwaka muthiru. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.